Ni mũmbunge wa Laikipia ya Rũgongo Matthew Lempukul arĩ mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa Milimani agĩcokia thitango cia gũtharĩkĩra mũrunawe Sarah Lenkurere wabici-inĩ cia minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Joseph Keiseri, kũrĩa kũratuĩka aya erĩ nĩ matharĩkanĩire. Acacia Medical Center. Agĩtetera kũgerera wakiri wake, Lempukul nĩ areganĩte na thitango gũkũ akiuga cira ũcio watwarirwo igoti-inĩ nĩguo kũmũguoyohia na nĩ mũgarũ na watho. In view of those circumstances, we hold that these proceedings and indeed the charge is manifestly illegal. It's an abuse of the process of this court, and it will be highly prejudicial and unjust for the same to proceed. Lempukul nĩ arekereirio na bodi ya ciringi 200,000 na mũigana ũngĩ o ta ũcio kana arute mbeca baribari mũigana wa ciringi 100,000 nĩ Joyce Godeni ũrĩa ũtuire cira wake ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 5 mweri twerekeire. Thutha ũcio mũmbunge ũcio nĩ acokire anyitwo rĩngĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ambunge amwe a ODM marenda mũruna wao arekererio. The two leaders fought. We do not understand why the law is being applied selectively. What we are here to demand is the immediate arrest of Sarah Lenkurere. If you cannot arrest Sarah Lenkurere, if you can't arrest her because of some orders from above, then the people will exercise their power under the constitution. Na kwa mwena wa Laikipia atumia mathiĩte na mbere na kũrũgama na Lenkurere makiuga nĩ arabatara ũgitĩri wa kũigana. Na kwa sababu ni tabia amezoea kila wakati, sisi tunashutumu sana hiyo maneno na tunaomba serikali iingilie kati, kwa sababu hiyo ni kumaanisha kwamba hakuna mama ambaye atataka kiti akose kudhulumiwa na wanaume, kwa sababu hiyo ni mfano mbaya sana. Maugĩte rĩrĩ tirio rĩa mbere mũmbunge Matthew Lempukul gũkuruhanio na ngai ya mũingĩ-inĩ. 02007 years nĩ endire kũhũra DC in public in Laikipia County. Hĩndĩ ĩngĩ nayo hĩndĩ ya Matiang'i nayo no arutire fujo mũno na gũthumbũra andũ nginya mũcemanio kĩaga gũthiĩ na mbere. Tũkĩlaunch sacco ya Laikipia nĩ atunyire Honorable Jane Apollos public address. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari gũtigĩra nĩyoya makinya mahiũ ma kĩwatho gũtigĩrĩra ciĩko ici itinecokera rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.